wendo is some at the initial stages. Yes. It depends. It depends. Asoka goka na guko atinda tindi goka bia kuona tari you are colonized. Ni ataweikire. Kabia kuona there is a master and you are the slave. Yes. Ni go kabia gukiona riu wendo na in another picture. Yes. Na jirege by the way no ka passive na jirege no kurio by the way kundu wendo survive ta muno na no we umbetie no ri okuo kundu iguaga ati ona hindira mutumia ucio na muthuri ucio mahitanitie matikiranagira acha na ni mahitanirie no uri kuga mutumia ahura thima hello kwa uri aho ni urakarukirwa kana hana uri umire haha ithe ti uge uri urenda ngugaga atiriri ukirikana ndugakire na kuja ukioria mucie aya ni twathinja nguku ni ako initiate conversation ako initiate conversation mutigakiranire yes tikuge mwahitania o hindu atonya ngari na guthio guthiaga na ni guthio ukaigua message yaingira ona akorwo arumia ngari ukarora message ukona mbwa we na umanyo boingira parking ngari parking ire kagukinumaga ukamikania la kugiteire ke kore kundu bae mundu baikaraga ati ni muhitanite ni muhitanirie mwakanirira taki no lagia gukanira kwa ino nyinyu nywele mu na ndoraga ukora ati muthuri ucio bae ona hindi ukuhitanitio ndoraga ati ainuke mucerere ati ki acha ona hindi niguo inukaga tena na ni akorira mutumia akamuria hello ni wo inukire mucie kireke njuke njigirira gacai hau njuke muthuri haya muraka safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka Samita featuring Joshua Mama wendo wendo is some at the initial stages. Yes. It depends. It depends. Asoka goka na guko atinda tindi goka bia kuona tari you are colonized. Ni ataweikire. Kabia kuona there is a master and you are the slave. Yes. Ni go kabia gukiona riu wendo na in another picture. Yes. Na jirege by the way no ka passive na jirege no kurio by the way kundu wendo survive ta muno na no we umbetie no ri okuo kundu iguaga ati ona hindira mutumia ucio na muthuri ucio mahitanitie matikiranagira acha na ni mahitanirie no uri kuga mutumia ahura thima hello kwa uri aho ni urakarukirwa kana hana uri umire haha ithe ti uge uri urenda ngugaga atiriri ukirikana ndugakire na kuja ukioria mucie aya ni twathinja nguku ni ako initiate conversation ako initiate conversation mutigakiranire yes tikuge mwahitania o hindu atonya ngari na guthio guthiaga na ni guthio guthiaga ukaigua message yaingira ona akorwo arumia ngari ukarora message ukona mbwa we na umanyo boingira parking ngari parking ire kagukinumaga ukamikania la kugiteire ke kore kundu bae mundu baikaraga ati ni muhitanirie mwakanirira taki no lagia gukanira kwa ino nyinyu nywele mu na ndoraga ukora ati muthuri ucio bae ona hindi ukuhitanitio ndoraga ati ainuke mucerere ati ki acha ona hindi niguo inukaga tena na ni akorira mutumia akamuria hello ni wo inukire mucie kireke njuke njigirira gacai hau njuke muthuri haya muraka
nigetha mathi makamberia conversation weko kireka nguteithie kwire ne irumi igeragira guku he kireire nginya samari komwe karigwo kari aya uyu ni muci uriku icithomagira guku irahitukira kuu irumanitwo erona ore icigo cigutetwo kia muico ikaigua ikona nikikupata huko nitakuua wewe igacoka ati nikikupata huko nitakuua wewe safari komwicirĩtie atĩ nĩ kwahorera ikona kuja uniue igagukurira ine etereire uguo igukagwo no kwihorera uyu ni muci uriku uyu ni maroragana riu yes ni kuri by the way kundu wendo is still there they know how they work around even their issues ona igiko cie nditu atia matirabatara third party kana mundu wa gatatu aca kana kuruta na kuhunja na ni macokaga tu magaikara thi andu acio na makaria no kaigua mundu ucio okorwo ni muthuri ucio akiuga riu ri ani mwana akwa ndironete undu ucio na njira yo but after all I'm really sorry about it na pole ngikorwo undu ucio no gutindikite muno ni pole oguo tu no riu kugu nakuo ri mehia macio makoragwo igwa riu macio ri he mehia ti macio ureciria oiwa tandete kiani ti macio ureciria macio ni moraganagwo macio ni matwaranaga nginya gwakia nginya mukora mimero horo ucio thiraga thutha thiko ya kana ni mangi mani uraguriire mwana kiratu giake tigithu tumaundu tu ni akwirite ati anga ena mbeca arabatara anga arabatara mbeca cia njuiri anga kianga no aguo kumweru thanga thie ku no amwirire anga ki ni acereirwo ni kuinuka oko ni mutumia oke mucerere ni macio he mangi makoragwo mekirisi ta macio ma mpesa matikiragwo aza my mpesa ri my mpesa ndugitinda ati ukimuria ati kana ati akuhuria ukwira ati kana urakarukirwo kana ki aca umeshikwa umekamatwo yes umetumia mtu mahera yes na huyo mtu si mgeni sana kwa hiyo boma, hata kuna wakati amepiga simu ukiwa hapo boma wewe mwisho no githaria namba icio tumia ni mamenyaga acio acio nio make feeling mafira makaigwa ucio no nginya kone ngani tane ngania ono gakua ogakua no nekoro iharia ni amenyaga ma feeling ngaguaga kaigwa nio riu kuma hau riu macio ndungitwo aca icio no wiragwo ona wahura thimu ukaigwa woria ndo atinde thayo uretha alo hela ohana atia ni urakarukirwo kana agakira ki ukamuria aya ka utare thimu-ini akwira ndiho na ka utararia ngugaga acio tumagira mbia thie mwarie nao tha ici nie nyambe ndihorerere oro uguo ruo ruria rwi ngoro ino yakwa ndirona ta rungithira na ihenya we nayo kuaga maundu ithe tutirarie ndeto icio na turakiri na cirathira ukuanagia maundu mwithimu-ini riu mwithimu-ini ukaigua ithe wa John ati ukuania maundu hau nike mundu akuite riu hau nguite ki na kai uragicauti ndukiarie kahora gocauti ki gocauti ndoi we no gocauti we uracautirwo macio ndutindaga ukihura thimu aca koria ciathire cia ikurukire ndi ukareka kwihorere naturally macio ni ugetwara ugathikiriria ukona mudi uria ihana ukamenya kana we ni thingo ngeinitiate indi ona ni werugagira cai no kenyuira utegutinda ukiuria mundu kiuria na indi ona ni uceragirwo wi muhe rutha rwa gucererwo ni saitani akwa kuheta rutha hindi no ucererwo nigetha uhote gukuru ki
thina uria wi kuria mbere nake Saitani arenda unyitithanie ucio na unyitithanie no cio ngi riu akwiraga atiriri ndungikinya nyumba tene uguo wakinya tene na mutirakiaraniria wagithii gwika atia ni ukumbuthurwo muno mathaa macio gukinya ri ageterera thiko ya mbere thiko ya keri thiko ya gatatu ukamba riu kuria riu ti horo wa message aca riu ni gucererwo Saitani ni kuhakiria andu mugate bluebird wagirire ati we urenda kurira ngui iria iri kuria wamba umatha thayu waku wa ngoro majeti macio nago yagikwira ihiko iria itakoragwo ci stable ni muranagia nginya cumbi tu ukira irio kaigua kamwira wangoiri tanagereria gacumbi irio cindaigua ta itari na cumbi kaigua kuria atiri kari ko kora ri iraruria cumbi thiko ici tondu uria njekirite no guo njekiraga ngui kapi hau cumbi tu just that riu nao nä gå kä rä mä ciä kä rä stable na kuona kå rä a å tarä maå ndå maya ma kå gegania ndoä kwä mehia ma kå gegania macio rä u atä å kirä te hau mehia macio nä wamona rä u macio å tikoragwo na maå ndå maingä no rä u maya mangä tå mehia tå hå na kwä andå nao moä kå rwa niä ndimenyaga thä na okoragwo wä kä na ti mbara ya moko aca matigaga one has to be pinned down apende asipende na nä mä ario acio nginya thimå-inä kå rumana nginya message na WhatsApp nginya umwage sense na no mambanä rä rie kuma rå cinä nginya hwainä na macokanä ra må ciä moke rä u ningä momborane ti mbara nä mä ario tu nä mä ario gucokanä and they don't last na blame game they don't last they don't last. The most unfortunate thing na kuria nä rä rä a å ngä tuä ka atä må tumia å rä a wä nake nä må tumia må ngä ambä rä ria kwarä rä ria tu itumbä rä å ragirwo anyita itumbä rä å ragirwo kana itumbä rä kuire rä å ragirwo itumbä nä gokanä ndimenyaga imebunjika ire umeiona nä itumbä rä u nä rä akua nä rä atå kana rä tigwo må kambä rä ria rä u na rä rä a å hiä gå kå rugagä ra nä rä atå ka agakå blame nä å ndå wa itumbä rä u gwä ka na wetu uma riko wetu uma riko tigo kå nyitä te itumbä rä u ona tiwe warä rekirie no nä arenda kå rehe kä å ndå akwohithanie na gå kua gwa itumbä rä u no you have to blame you have to be blamed kä å ndå kä a må themba å cio wä tigä re ndå wa må themba å cio na andå arä a å rä ngä å iguaga atä rä rä kaå ndå karä a koneka ihinda rä u at that particular time nä akohithania rä u ningä no ndå ngä maå ndå monekete ma in the past fear those people acio nä rä igua metagwo toxic toxic nangä metagwo narcissist acio rä u acio nä o bad no nä kå rä andå maikaraga wega må no by the way wä uaga må ndå akwä ra nä å cio wakwa na twätanä tie ndarä aga kå rä a ciakwa aigua akarä a wakwa nä tå ikaraga wiki igä rä twarä twaranä ria na kå u ndangä rå ma kä ndå itangä må thaitha hakuhä ndurie maru kathä mathaithagwo kå rä a ukorwo yare nyina mbro kwira oimaitha mbro tu ndå rä a tå tå ngati iria ciĩtagwo ngati mwĩtanĩtie nake na nĩgũthaithaga waigaga maica niĩ wakwa ndarĩ acererwo ona twĩtanĩtie ona ndĩmũhĩtĩirie cinjai ona mecerewa kaigua niĩ wakwa ndamũhĩtĩirie agĩthama mĩeri ona ngĩndakaria ngeragia gwĩtua ndirĩ ũcio no athiĩ ũcio no akũre na tondå kå igua gå thiä niä ndä bure menya nginya må thå ndingä kwä ra kå rä arä ndingä kwä ra kå rä arä ndamå ria anjä rire atä arä seminarä atä athiä te kä rä ma-inä gwä cokanä rä ria arä kä rä ma-inä gwä cokanä rä kå menya å rå relationship nä wahoyagä ra andå nä andå oi Kameme Classifieds. Hihi we mũrutwo kana mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 na nĩ ũretha thukuru wĩna
Asante Korogas. Iza Wanjikos there. Joyce Wanja. Yes. Anamwambia tuachane nawe, nitakuacha ile siku ambayo nitasikia umeolewa. Na Bruno Rogeika agite kidogo. Ni wakahita we. Ni wakahita. Kwa maliko bali na dhaizire. Amwiraga mwana wa Jimmy jetekera tu. Meciria makwa mahotha hothe. Yes. Jetekera tu. Na no Joyce. The name Joyce itself. Yes. The name Joyce. Have you ever had a friend called Joyce? Yes. Did you ask them the meaning of that word name, or you just took interest in what you saw? You don't go asking them what your baptism name means. No, you should. You get more concerned. No, you should. Them not So that you tell them they are not behaving their name. No kuria mundu ugakiro kamwe hey atwaiga wetagwo atia Joyce na Joyce tiingi asa batiko mare ingire twarutire kundu kuingi na Joyce ti oru. By the way, that name means noble. Noble ni gukiuga riu ati mundu ucio ni mundu mwikirire ndu gukiona ni mundu wa haria gaturo-ine haria mbere igacoka rigagiuka riu na nwakiona riu Joyce ona he mundu ngibuinire Joyce wetagwo ria Dicho Joyce ni mwiraga ati anga murimi wa mugunda ngatwaranaga na ikinya murirwo ni mugunda ni murirwo wa mugunda atwaranaga na ikinya ni akugia andu ati no ndingiaga gathenge kangirio ni aciari akehike yaike matuondo official. Yes. Wejana yoro wagothi bure buro acio waretwo Joyce igora kuruga aramwira ate nie njukaga kwanyu we ugathie toro ukandiga hau na mamu wanyu ndikunjite takanyau no no maundu mtene makiri mega muno no athiaga kwa mundu. Yes, you could go. Yes. Itondu riu no amenya hingo ni mwagitwarithagiria mitaratara. Yes. Iria kiagiriire no athiaga kwao athiaga kwao na gukamenyeka woka ni undu wa ng'ani wokite ni undu wa kiria wake murata waku ni okire ona no aigua nginya brother ciake igikwira ai na kama tondu ndirakuonete wabatite na mutungu wa mai Ajiro itu ni arakwira uma na niho wakoraga ngiko brother icio ciake ngia kumenire ni igukonyora ni ukurwo no makwendete na magakwira ndukanacoke kuu ri no wakoraga gutiari kiri na mbara icio nyingi tondu icagi-ini andu ni ta mamenyanaga waikora gutiri ati na mbara icio cia hiareni there ni watuikaga ni wa gwitikirika ni wetikirikaga muciini oro ucio na ngikona ndiikangitie matuko ona nio magwitagira gatumaini wetagirwo netagwo agetwo mukaruga mare kihingo mukaruga mau kihingo-ini karugiri-ini mukona baba yokite na thigara anyuite thigara oigua kuria kari Kimani leo na okaiga baba Ajiro mwega tikamutake bara riu igone kwa gatuma kaingira thae mwanani no ni kwa ndira tutakinyitie miaka ri ni ugutegerio na huma no ri wacio raigua ati mwaro wa Jimmy jetekera mundu nginya mucie nyumba no athia ukarugirwo andu akinyaga nginya muciari ucio agakuonia mwi sawa mwira ini biu uguo mureka niguo mubataire ugacimba koguo kiume ukarutaga thumu wazimba koguo ukirutaga thumu ma na gwitwo ithinga na ndu maundu mothe watuika wa mucio ucio eni no kuruta wira pio na ni maramenya maramenya pio makamenya haha uyu haha matiguti kundu makarikia ni wacoka ukaigua kimwana kiria ringi kimwana kiria kia okiniraniri kiria mwindu gupio wagiakuria kama andu anona gatari utheri mwarugama nake akwiraga atia ndu riu ithu turakibanga mibango ya na hau thutha-ini niakwirite ni aretirwo ni tata Jerry uria koragwo Nyahururu ni arakimwitirie agakiambata Saturday akiigua akambata niakwirite anjirite horo wa guthie okahinga icimba hau mawetagwo nginya icimba kwanza icimba ringi riakorwo kuo ri utuku
gwatio nayo akenaga ege mukiuma kanitha ogwo na rege mwaima kanitha hwaini ta mathigo koma makome mahwaini mitha ici cia thiago tuko na ithomo ici cio tuko ndio riu by the way riu ndiwe na nigukiwikaine nginya itura riu riu na niwe uraruta jacket ukamunengera we uthi ukiguaga heho ukimumagaria atinde ni kuinuka riu muinukite no thire kanitha ni undu wake no is colonization uthire kanitha ni undu wake riu atiugage ati akiuga ati ndirigwa heho ati na kabura na kahuthu muno we nayo ukaruta jacket ukamunengera wacoka riu ukamukinyia kwao mucii na ni ukuigua by the way nyina mwira atiriri Wangoi ndurugire muthuri gwo chai ndire na kone gwitukire ndukamugire chai nigetha hote kuinuka arauga nenda guthie ni tondu ni gutukire muno athamia kanuka we ruga we ndumete gwituma na gukira gwitumanite ruga amaguthia rugongo mrimo koikaire kuri orathi ono negerwo gicinga uthie ya kumurikira negerwo gicinga tondu ndumeria ikuo aiga bebe ndumeria ikuo kwa kona kumfamede bra ikiura na we wika na netha thita cio tuko uma gwa kaire tukaria kaigana ni karaigua toro na mamu aima hau ne aramenya mucimbia area ne aramenya muruti wa thumu kiugo area muruta wira na mabrothers macio make na omeretwo ona ndioi ona ndimenya kana ni kwiro kana yari kaundu tu ni maroraga makona yakoragwo ri tondu ukone wira nginya ni mweraga muiretu mukamwira tiriri ndugitengania goka rucio atutindanie atutindithia atucimbithie we nawe uiguite oguo ri waimaga kwanyu gutire mundu wamenyaga kuria wathie wakiruire no kiigana ti mundu wamenyaga kuria wathie na tondu akondo ri kwanyu tondu kwanyu ringi uti mawira maingi ri ungithire kibarua riu ugoka guku wacoka no ni gwaikoragwo na aciari ange especially athuri mari oru muno the one that you talk to their daughter magitagira iretu ao muno na kwi angi by the wakoraga baba o munyu wa thigara na ni athuri cio mamakagia na agakuria kamani we na mwaki na ukite gwetha muiretu wa amenyereta karaiko na kiraiko anyu athogotaga kiraiko we wira thiboti ona kana isi ya roster we ene kiraiko arakundaga kororo ndagika ithano mfululizo agwe we kanya motigeti hau we ndina twiri gweta twiri na he kangi dauna agakunengera ukamunengera akuria no angui wetereire ni mwari mwari wetereire nihokaga wega muno mukira muiretu ereng'ania goka rucio aturutithie thumu atukuithie thumu tondu ramenya no gukio Saturday niguo gwika wira gakarutwo ukaigua we your sister mukamwira no ndukire kimania goka ra kimania goka ni ngumwira ndakerwo na ringi ona ni nyina ukuga na goka ugakena ukinengererio tumarigo na twaru hau ni muiretu ucio ona to muhikitie gitoero gia twaru na marigo hau na ndu maitukanitio ukanengererio hau uramenya rucio akiuma kanitha no mukonana ugakena ni kwaria nake devil is a liar kuri andu makoherwo kuria iguru tu mwathani ei atiriri mathendo maranagerera mathina maria wanagerera weta biurie ng'ongo iria wanaringa ugakinya nduma icio ugakinyia mundu hao ngeti ni hingo umutwarite we urathi ng'ongo ithatu gukinya tu aingira aikuruka hao kamugundu kamuvuteti-ini ka hao mbura karingana na ndurainuka na ni kuinuka uinukite wakinya kwanyu tondu riu ni thaa thita gutire mundu agwakiria mwaki wina kiubu giaku ni uhingure wike atia uiguage rucire mamu wanyu akiuria atiriri Kamau ni arokire marika makirora Kamau ni arokire marora iwe nduroka na gutiakire thimu gutiare thitima cia kumenya kana ni urokire we ugakigarura hau ga meri matatu kauma wagithio kanyua cai ringi kwa mamu wanyu oro cio geka atia magakuria kai hwai urokire wi mucerere atia he andu ndirari na ndiracererwo muno ndokire thaa icio mbura ikiura ndokire gukiura ndona ndigutinda ngita mundu ureirwo Joyce waja ngatigana nayo aika andu marutete wira ungiria wa my sister
acio ndikio wona thaici nĩ kahakaha nĩ mawĩra marĩa marutĩte magatuĩka nĩ mahikania na Njũgũ na wa Heritage na Kĩgoci athuri acio nĩ ngĩni ũyũ ĩmwe ya gũikara riko-inĩ ugathi gucerera muiritu ko ukaruta ugatiga ukanengerwo rutungu ati ruraremire nyina na ithe ati baba no rokokoria tiri aroka nginya gokoria tiri ruru no hotire gwatura agaole ke mania uma ucio mwana ke hinya ne mukamo haira gya kore na ngiorio guo akimenya Aiza Mokatubie ko eyes are on the price. He knows that. Yes. Basi na thuri acio they matiari maundu maingi by the way matiari maundu macio matiari ate tondu era riu akiuria ne arakira kori nyina akamuri riu mwana na ne akiganire ri na ndote ukumuria kina ne iganire hindu ni muiritu ni arikirie thukuru riu uyu ni ati ungiatigitie ukaigua nake baba nyu igatiriri ndukimwaririo ukimwira makeherage bara no mere andu macoka mwena umwe tikureka ati je tukira gatagati je tukira gwetagati awaju na uthiari ati maundu makinyite hamukinyanitie asa aciari acio macoka makona magaikara kana muiritu wao ni ohirenda makona muiritu wao ni ohirenda makambia kwiuria ati oheire ku la korago no ukaga ongetire no kainuka oheire ndenoku baba nyu akambia inegene akanaganagia mamu wetukweo emetukwale kweno wacoka getwo kaigera kaigi atumia acio kana iretu acio nonaga anake acio nĩ mamoya nĩ mamahikagia na kũrĩ magega kũmahikia no agĩa mwana agatuo kũrĩa to nginya kuatua mamu wao agatuo kũrĩa kwa mwana kĩũrĩa no aya nĩ maregete nake no things used to work very simple easy na nikio raigua riu kuruga tondu ndecia no ambe akeo nerahota kuingira kou na magaikara na nyina riko-ini na muiritu ucio muiritu akauma akagwa na igwa toro agathia agakoma akamutiga hau na nyina na akatu mundu muru riu tondu mbagitiwa muiritu uyu atiwa utigana nyina niki utigana nyina no things used to work ndi maundu mararutaga wira na mararianga kurari kwega no riu thaici ni gwatuikire ndija tondu riu ona mundu nduramenya no ucio nduramenya wega tani andu ni mamenyanaga ukamenya no ukamenya mitugo yake ona korwo ni wa ng'ongo igiri ni ukuria tu ni wa kwao no kerwo ona ukamenya atuitwo tondu ucio atuitwo na ni umwe ona mjua ona andu nginya itura makimenyaga muiritu wa ng'ania makoragwo na ng'ania ni gwakimenyekaga kwamenyekaga wega na ukona te muiritu ucio na ndangĩtinda akĩarĩria ona gũkũ gũcogothwo ndecogotho bara-inĩ aca nĩ kũramenyeka rũcio ũyũ nĩ ngaro ya ng'ania iyo nĩ ngaro ya ng'ania amenyekana no rĩu tene things used to work and athuri acio they did enjoy it and nĩo rĩu makĩrĩ athuri acio rĩu mararĩa kĩrĩa kũnyua thigara na anake acio they are exiting the stage slowly by slowly na thaici nĩo marendia they are exiting it's like they are going back to the creator one by one they are going back to the creator rĩu gũkirĩte atĩ rĩu manjirĩta rĩu atĩ muikarite thi hau na mwanake ũrĩa ũrenda wa Ngarĩ waku kana wa ithera wakwa tukĩrĩa story nake tokũrĩa story ũmũragie kana na thigara kana ũkaruta thigara ũkamũria kana we na mwaki na nĩ ekagĩrwo kanua ũguo mũndũ agoka na kĩbiriti gĩake gakomũnderia gĩkanua tiviriti ciothe cianeanagwo kĩbiriti gĩtaheanagwo kĩhiga kĩhiga ndũhota gũtinda gũgĩte kĩrĩa ihiga rĩthire ndũĩ kũhũra weragwo ĩkĩre thiga kana agagwĩtia ona ĩkanua gaku aite kĩrehe agĩkĩra kanua gake kagambia ũguo kagucia mĩũthi ĩtatũ agakũnengera mĩirĩhi mwena mũrũ ipanjiri mwikarĩte hau atĩ ũragio na nĩwamenya kande ũyũ ũkire kũrora wa Ngarĩ waku
Ndi tuikarite hau gundi miuragie kana ina mwaki. Kana muragia wakindehera kimu. Kaagio kwa muthe moko matheri. Muzi wa muthu ndikagirwo moko matheri. Kaagio ka moko matheri we nawe. Gacoka ngari-inĩ karuta kanyamu kinuthu kinuthu gacoka gaka niko ndirarĩ nako ndiratigĩtie gaka nĩ kega ndiũĩ kĩrĩa areka nyũmba ngwĩciria nĩ ekuma nĩ ũkũmũhũrĩire ndũkũmwĩrĩte nĩ aroka ndũkũmwĩrĩte nĩ ũroka maũndũ macio tha ici very rare ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũmona ona gũka tu hau kũmwona very rare no thikũ ici be ithata nyau ona ihinda rĩrarĩ ho kabere-inĩ nĩ wakoraga atĩ onokorwo nĩ mũirĩtu mwacemania nĩ agũkwĩragia nĩ tũthiĩ gĩcagi tũgacere gwitũ okorwo nĩ mathiĩ gũkũ-inĩ atĩ ũikarĩte hau atĩ mwanake e gwaku rĩu imagine hau sitting aikarĩte hau kana harĩa karũkonjo-inĩ kana ona nĩ anengerirwo remote arekĩra gacuni atĩ ũkoria ũyũ nũ kerwo ĩhĩ nĩ mwendwa wa Wangari ũyũ nĩ mwendwa wa Wangari kana ũyũ nĩ mwendwa wa Waithĩra we nĩkĩ ũreka gũkũ wamũria we ni nani? Naitwa Voki. What is your name? Voki. Haya, niambie, talk more, sema. Si kama hapa ni kwa best yangu. Huyo ni best yangu. Ati mimi huyu demu huku ni best yangu. Huyu demu huku ni best yangu. Tokwa roro, na ndio mabetie kwa roro. Muno. Mabetie kwa roro. Wanaona maajabu. The maundu marecokera ico nĩ that the arena has changed. Yes. But the script is the same. Yarĩ o ũguo rĩu ĩtekera gũikarania nao rĩu hau mwaragie rĩu agĩũka akĩmwĩra mũciĩ wa mũthuri ndũkagwo guoko gũtheri tondũ nĩ ũramenya he is high the price. Yes. Na ndarĩ damage atangĩtigeka kũu na acokeke atĩa athiĩ gata is dangerous and ti kwega ũguo mũno nĩ mũndũ emenyerere kaũndũ kangeria mũno murugamite gate-inĩ na ti gate-inĩ tondũ gũtiarĩ ta gate ciĩkũrũ tũgakĩrĩ gate kũ na akwa nĩ mũgĩko wĩkĩrĩtwo na gũkũ kũngĩ guothe gũtirĩ kĩndũ gĩku nĩ mũhingũrĩte mũgĩko ũcio tondũ mũrũgamĩte hau na mwendwa waku na nĩ ũrona ũcio nĩ baba wanyu na nĩ ũrera boy yaku atĩ Kamau ndĩrakana tarĩ baba na rĩngĩ tondũ athuri acio rĩngĩ aingĩ mainũka mũndũ waku ndangĩte rĩngĩ ndaramenya ndakũme arona ũgĩtu mairia Kamau ndangĩona ũrĩa tarĩ baba kũrĩa ngaituĩke atĩa akwĩra rũgama haha nĩ ekũhĩtũka ndangĩmenya ndekũmenya kaigua mũthuri ũcio akamũgeithia mũndũ nũ mũrĩega mũndũ nũ no kũhũrũka sasa na nĩ rĩu tũgũgĩcokereria Ngai no tukũ mwega akaingĩra mũgĩko-inĩ ndanamenya mwarĩ hau na ndehithĩte ndanamwona ndehithĩte ona mairia asante sana. Asante sana ni mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ na unajua maũndũ ũrĩa mathiaga rĩu mathiaga macenjetie tondũ ngũgĩciria hĩndĩ ya gĩkoragĩra kũrĩa kwanyu kũrĩa Ichamara nĩ atĩ wakĩrĩkia gũkĩnana neneha wagĩka date no wakoraga atĩ mũndũ akagĩrwo kiubu aigagĩakwo harĩa rĩu kũrĩa mũgũtha na kũrĩa kũngĩ tũikaraga membũrĩ na mũgumo ndĩretha harĩ ũngĩakĩra mũndũ kiubu especially kĩa ndoro ũkaga angĩakĩrwo ha gũtirĩ rĩu ciana icio na hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩka atĩ nĩ ciakĩrua-rĩ ndũĩ igĩikaraga rĩu o kũu na tondũ matikĩrĩ na experience ĩngĩ-rĩ mationaga ũndũ mũnene matiũĩ ũndũ ũngĩ we nĩwe ũngĩkĩra wambĩrĩrie kuonaga ũndũ ũcio tarĩ odd atĩ kĩhĩ gĩaku nĩ kĩraruire na rĩu marahĩtũka na oro kũu na mwarĩ wa nyina na nyina kũu ũkariga ũkagĩtanarua
o matire no ndu munene marona asa no ri konde beberi konde be otuike ati for example ati we ri ndebe no ri ana experience na maundu maria wakire namo ni ukuona ndu cio we ugikurituhira no ona we no igwa ta he no ritu no ni kwaga kaga wiki eto no gikirira ugi ati no nyende kumakira haria njai no hatire na gwika atia ha gwaka ha kumakira kana ndire no hoti ucio wa kumakira we no uigwa no ndu yo matikoragwo na ru asa tondu o mati uyu ndungi ona mati uyu atiriri ati tene kwaru andu ni mekaga atia ati ni makagirwo kana mundu ni arutagwo nyumba iri atwitaga nyumba nene ugakirwo cube giaku ugakirwo haku hau. They don't know those things. Yes. Na nikio maundu macenjetie mathiete macenjetie na magicenjeru na njira ni ugukiona ati uguo marathie macenjetie ri either magathie magirite kana magathie mekete atia mathukite tene kibu kiu kiari kia gwakwo ri wagia na kindu gietaga autonomy we independence yeho na ni hakinyaga handu ona baba anyu ndangikuria ciuria icio riu nyingi no anyita na gwakinya ati ni gukuhura ti gukuhura ni amenyaga ni kurwa mugwika atia mwana ta muracokoire na coka nyumba goka na ithanwa kana rotungu ti boko riu atwe nyumba nao na marikitie kurua ri faivu ri wa turito mahurite nayo ri ona aruite no yo kumuhura nayo tondu ona akirua ri ona hinya wa moko ndari ithetiguo ndari kinya hinya wa moko imundu iria irarua kaida karari ho ni ati ni mundu arikia kurua mundu ucio ni muguikania ki ginya ciugo na moko ni muguikania ginya ciugo na moko tondu ningi na ni agena autonomy riu hake riu hau akirwo riu ni hake kiu ni kiubu giake gutari mundu ungi ungiingira yes na ni gwakinyaga handu gakora ati mwanake ucio tondu ni akirikia gukirua ri na ningi ni hagatagati-ini ona agithomaga ringi ni arona tubeca twake ndu ni mwana gatubia ekandege anjirira ati yo yenyewe yona mbeca ni yonire mbeca yarikia gukirua ri tondu ni tubeca gatagati-ini ri ka muhingo ria mahingire na wa first term na ukari kuhingura second term tubeca onire hau athire akigura radio cassette radio radio cassette iyo ni wagurire na agicoka akimigurira betiri na no igwe form 1 na akimigurira betiri radio yo ri baba wao ati hindi mweri akeigua kindu kiraina kwa muruwe igua yo ni kindu kiraina kirahura nyimbo cia Demethiu gacoka kaigua ninge ndo Demethiu ni rwauma rugoka rwa mundu gwitwo Timo Ndamburu baba ikira akiona iyo ndingikorwo ni radio no nginya korwo ni radio cassette na agikiingira kuo wanyita uria utari mutugo ndwari mutugo wa ithe wa mwanake kana nyina kana ari ya nyina kuingira cube akiingira akiwacuthia akiona murio ni waracenjia ki mukwa iria ngi anyitete uguo arathiuruki uguo naki na bairo akimwira radio aruta ku kugura ndiragurire baba ni muthemba uriku iyo na etagwo Philips ni oragurire ni njeru kana ni aguku gwandu-ini ni njeru no agika wega kuaga atiriri handu ha ukahurira nyimbo icio nyumba thiini ri cirute haha nja tuigue kunagana asa ajira ati baba akenaga magiruta ndoya ari na mikwa tena agurite kaseti ona akagura mikwa igana ina akagura mikwa ina ithe wao na nwe wachokire akimwira atiriri agicoka thukuru akimwira riu wikaga uguo nyamundu wagitigaga wakihingira mirehagai betiri ni twarage gacanju atwaraga nginya betiri gacanju nawe igoti kundu guothe ciacanjagirwo asa autonomy yo that kind of autonomy ni mwana waku tha ici ri ucio waruira gwaku ri na aratuika ati araima akiingiraga ri kwaria manike angigura gutire ona ngiri akento mingiri tukithie nginya iganda-ini kuria makorogo macokaniriirio ona matiga gutweka tumingiri ona hae kunehenehera jende ni wakwera miaka 20 ndari kindu akarehe gwaku ndwanga muhiki ndari kindu akarehe no menye ihinda rirari ho riu ri no akoraga mwanake ucio ni agura ki
niagura kindu gitagwo radio yo radio yakoragwo kindu kia mbere ya kugura na musa ati haria ukonera mbeca. Yes. Na ugacoka from there ukegurira nguo we mwene. Yes. Nguo we mwene mifuto yari ya Safco na ndukegurira. Yes. Ugacoka kaima hau kuria ngimathiaga mbere muno makegurira maithikiri. Yes. Ekibuine kiriko okay wageciria horo wake wa guthoma kana kurehe ki kana kurehe mutumia. Yes. Nwanyita ni wakoraga mundu ucio ni ambiriria kwiyaka na ugakoraga atiriri akiingira kiubu kiu ari na sturu imwe mutimenya kuria icingekaga atia ciumaga na metha riu. Yes. Na tuindo tungi we riu tha ici reke ngwire ona na miaka 25 as long as aracuacua hau haku kuu nyumba yo thiini kuu aruire na room yake wakoragwo they are going to buy nothing. Yes. Tiki gorona ki tondu riu ri tondu eko nyumba ri akorete kwenda sofa set kou ona no kwira mucenjia TV akorete TV kwira mucenjia radio ona riu ona matihuthagira icio tondu we ena nyamu icio wa PlayStation. Yes. Koguo ona horo wa radio ona kumura ati ngoro wa music ya gando ndo ni ndu iyo ati ciana ici turarira ri ni igukora itoi radio ni ndui. Yes, true. Me gukora matoi what is a radio. Tondu na ngari ni ungikena igwa makura ati ni kerere ni one ni inegene niguo horie ni inegene. Yes. Riu ni ho ndakira ndagiciria ati riu muthi uyu ri ciana icio ndugeterere ati gwaku ati kana uria wonaga tariu nie ni njui we ona hindi ona watuikire ati no arua na wina kiubu giaku. There things that you did for yourself. Yes. Especially kindu kiambera kwigurira iratu. Yes. Ukagura kiratu gietagwo Reebok. Exactly. Uruturaga ukionaga na andu na tikwandikwa wandikitwo asa wagurire ni undu no warua wagia na kindu gitagwo responsibility ya kumenya atiriri kana wigireru wa kumenya atiriri ni ndagimara no nyambiririe kwikira maundu. Yes. Riu aya turarera ukumugurira kiratu nginya na miaka 30 wagiukaga hau yathiraga kwira na kiatu yangu ndedi kiatu yangu imeisha. Riu especially guku kionaga riu andu aria makiri na tunyamuri ni okigwa mundu akimwera akira mutumia akira mwana kana akira mutumia kurigana no riu ndirona kimanida kauma guku gwiciragia atiri nigeca agie mutweri gwiciragia broti ira itu ikura gwa kairuri necerwo nyumba imwe hau ethie karage ku na agurirwo meko nigeca ri aikare ku guku akihurire miaka 28 na ndari kindu aguraga ni athomete aka graduate ageka maundu mothe reke wira ni wira wagite ndari arona wira no ko wira no inuka goku maguraga ngari na bakainuka ku mwamu twara hau hakairu broti ile nyumba yo mweri umwe agacoka akakora muciĩ kwani ulirudi niliwamisa nikasema nikuje nikaeka hii weekend alafu nitarudi next week, lakini huko buda, acha nikuambie kazi ni mingi sana. Hai, huko kazi ni mingi. Hebu imagine unafika huko na hujajipikia na hata hujakula tena waze mstori za kujipikia. Mimi niliona hapana. Ni ndaiga atiriri akade urukira nyambe udevange areni negwevanga areni iko ohoro wa kiubu kiu. Yes, most adu aria mari twari arika rimwe guitu. Yes wakoraga ni tondu wari magia kahwa na kahwa gutwire rimwe twari agwa ciringi 5. Yes, mundu okaga agacokaniriria kuma January withi gukuhiriria haha December ni hara mundu ararugira ri. Yes, ugakora ati nginya mabati ni uregurira we sawa ni wokwigurira mabati ugatuma na wira wa ivinga na nyamu icetagwo boru ri usikire kuo miti mugunda yake na miti riu ayo turaikarania nao arahe tukogwa ate sitting dining akimwira mwandika muiretu unge wa wira oragwagirwo nguo ciake aiga cenjerio muiretu wa wira tena huyu anti amekaa huku sana babe na style umchange bwana kutoka nikiwa mtoi huyu anti mbadilishe Tenera gene yasia mansa asante sana Paul Mwai. Asante ragira ngoro ino yako. Protect my heart.
Yes. Kira nyumba tondu cia kwiyakira. Exactly. Ire momoka. Ngekuno kwa kumaga ithima iria cia moyo. Ngoro-ini ya mũndũ kuitherũkaga, I'm telling you. Yes, and there's a lot that is happening and going on. Ndona guku president maguku mta nigumuonete na ma MP. Yes. Quite a number kuma guku Nairobi. Guciana horo yo. Jalas na governor wa Nairobi. Na Karauri na Areagi. Na guciana gwikindira horo yo wa marameta collaboration na thirikari nene na thirikari ya county ya Nairobi. Ciugo ciere no ciugo ciere icirambia na ci. Yes. Collaboration na takeover. Ala takeover na jealous. Ala takeover na jealous. That's exactly what is happening. Yes. There are people who are saying it's a takeover. Others are saying it's a collaboration. Na kwena andu marauga atiri governor ni deputy governor even because of committee inio aratuika he's deputizing. Yes. Mundu gwitoria Mudavadi. And what should that tell you? He's telling you that a governor akiri na maundu maingi muno na nyamu no ndire cia no ira akiri ya the style ya ya NMS ya higo ya Uhuru na kuri andu mekurira tondu ne ya Uhuru ne aririria andu ngwira kwina kindu around is it 16 billion itari ndihe iria ate cia guguthie gwitio State House. Yes. Na State House ndege ona bia taicio because he's always overshooting its budget. Yes. Agikorwo kiria mena kio ni marahuthira na gigathirari magikurutira kuwe na magetia kingi we ngirutira huko otire bado mahiuhite and there is a lot that is happening totari ungirona nginya mucemanio wari wa Sunday ni kuri mwanake woragirwo kuri Kitengela na riu marorete mwena wa Busia Kakamega I think that's why is Kakamega ile to leader Mwananchi campaign ko ni kwerorete na uria guikarite ri nyamu ya Sifuna ri nyamu ya rinda kiria ri Mwananchi ni tera kunikire nginya mundu witu wa gutu. A lot has not been said. Yes. Ungirora kuma muthenya ucio wa Sunday the talk of ya maundu riu even in politics ni Sifuna the political sphere and Sifuna koretwo riu hana tari we riu we juu ya juu no korwo gukiri ona angi marakigeria kuikiria mugathe migui andu megwitwa ore etagwo ate mundu ucio Faruku Kibe arauga mugathe ni uraheana indo no ndui ni monire megiririo. Yes. Ni ekorire handu horu muno mundu okira ri ago ritae kahora na huragwo ni andu anduriri na aria matari ake anduriri andu aitu othe gutiri mundu ta murumagia uria wokira no ndu ni gukirora mwena uria mwake mugatethia ki ni gukirora uguo andu aya makoragwo mari ni horo wa nda ciao na gutiri mundu ndatangwe na maria maigaga maingi ni maria matetikitie ni maingi ni maria they don't believe in them no ri tondu wiho warie ri lazima ufanye nini lazima uongee rima na kiuga ate mugathe nginya ngirigo goka mugathe o indo ici arutaga ku ici cia kuheana kundu guothe tariu kuratuikite niwe waingira ODM ine ona kuma mbere ri umenyo na hindi ya mirurungano gwatuikite niwe waheaga Raila mbia ate niwe urafandi na tugicoka tukiona Raila tarutaga mbeca handu hangi tondu kwa horera no thirikari ni ingirire agitiga kioni athuri ciake gwira bururi uyu nduka never believe politicians mwana ucio witu never believe politicians undu marionete siasa-ini mokire na nyamu etagwo Nandiko mena karojo maturaga ne bombas kaniku maturana hau riu gutuikaga atiriri ni kuri kamiti ya mundu angaita uriganetagwo Zani kanetagwo no ukoragwo na kamiti iyo Sifuna muthenya ungi araiga atiriri kamiti iyo ri ona ndiri wire rutaga Zani arari andu marori atiri karu ukoragwo na kamiti iyo karu ukoragwo nayo you know ya Nandiko
ya radical ati aka 10 point 10 point Raila anga yake muige kundu kwega Raila ino ya mbere ya kuingira thirikari wona ya heari icinge kenda ari potelea bali uno Kalonzo aikarire yo the whole thing is politics ona ndigutwika nikugia giko muno na ngwicio na ritwa ria mugathe ni rigukururio ona makiria tondu to them he has always been a threat. Yes. Even in his retirement na ndakiri maundu maingi ugaga ndaragia ogwakirwo gwiciragio ati ngatari ukoragwo na mbia iria nyingi cingihota kubandi maundu maya no akariganirwo andu aingi kwina andu aingi muno marakaritio ni thirikari ino mangibandi na mangiheana mbia na mangicineana there are a lot there andu aingi na riu ndungikiaria tari kuroririo kiuria kihuthu muno ni Sifuna arori araiga atiri nie ngoragwo ndicigi na turi wa account yake ya ODM micemanio no yothe ikitwo nginya ya Mombasa na kuria kungiri ndirerwo saina ODM ndiri yaruta ndiri yathie bengi kuruta mbia cia gukihariria na kubanga cia kuhariria na kubanga makoria tiri muharirio na mubangi no uyu rehaga microphone akarehe PA akarehe MC akarehe tent akarehe mbeca taru mbeca cia reha gukuria kire ndaigura mandungagwo mundu ithano kuria Mombasa inde ya nyamu na ebire manetaga ngaki madungagwo mundu ithano ciaumite ku tondu cia kibira account-ini tondu kire sigina toro wa account ya joint ri no nginya ukiko riu ni mareheririe Sifuna na Rigathi tondu ni maigire Rigathi ndarutaga maramwehereria na Rigathi riu ringi maramurehire kwi Mugathe yes they'll have to look for a scapegoat for their own failures tondu guo niguo and they will still drag that man's name. He goes which is quite unfortunate. It's very very unfortunate tondu mundu ucio ni kwihurukire na kiama giake gitagwo Jubilee kiama giake gitiragitwo Linda Mwananchi asa Jubilee Matiang'i akiri hau no aragerania na nyonirio muthiri manyitanire na Munya ni maheka undu ate mararia ona Munya ya Munya itagwo ndu babi itagwo ndu PNU ya uria ni obathi ya mukiraito ni obathi PNU na Jubilee ni mbamara yo ni mekirita kiria sitagwo ndu ici mekiraga iria cia asa kama gitu leko kira kumatha giko riu ni kuo kiri wambagiriria kuria andu aria kurukite kuria ethi gitithie ta uru PNU is not PNU menya yekirita president giteini Jubilee ni yekirita president giteini gari cia thiana ukore iria cia ko haria hetago jake njiru cietagwo atia kiria cia guthie kira industrial area iria cia thie industrial area cietagwo Ngando Ford angaki ukiriso kono ukime super ati micokie baratha ici ati ethie kundu witagwo mbere ukinyete riu gwikiria gwi guturi mundu ambagiriria kuri oi gutu no guko kwina maundu mangi maingi gugwitia utwaranaga na arata aria muwaine tero uthi mai kuhura mitego na guku bara siasa me hamwe they even shook hand and I tend to think there is something that I wrote makira ni agreement ya take over the collaboration. That's where we are. Na nisi cia kiama kiu no we are there. Yes and we are doing a good job. Kireithio turaigire atiriri kana kiama kiu kireigire atiriri gitiraigire thiini wa boardrooms ati guthie kwaririria ati who is going to be the flag bearer. It has to be scientific. Polo no nginya kwa scientific ni kuga atiriri gwikwo ni aya mekaga andu aria mekaga polls and I tend to think is a fair way of doing things. Do ifata ni kiumire na ni majority wins riu mugika polo. But you see, we know how polls are conducted in this country. We have always known polls issue sife fakao. No, it's called scientific. Now they are saying they need scientific. Ona no mete andu akumana aja aya matagituika akugonywo moko
Okay. Tuthiete wega reke tuinuke. Tunaendelea mzuri. Tuko sawa. The only thing that I find wrong. No rojo wikara makindiraga ritwa ria mugathe every other time. Kunduragire tware yake. Hare hone kodo. Wathie na guko tariu ngama kana kundi kana mbucia kana Kakamega icio. Mekugaga ati aende ngarigu atiri aende wapi? Aragithie kuna ni athire. Ni kukunge angigithie. We ndarakirugama we. Mageririe kumo. And let me tell you, bururi we andu aingi muno meriraga. Ni kuri andu by the way meriraga proper. Yes. Ugira makaiga ati korwo ni ndo ndingiagerira gacira kariku kaka kau tondu ni kuri andu matangihota kugeithania uguo na guoko na mugathe ona ngikunengera guoko ni ukuremwo. Yes, because of the damage wekire na maundu maria waigire makiuma thiini wa tunua twaku kanua gaku kwina andu aingi muno nginya ngiri ndora koguo ngamaiguira tha riu ati ugeciria mangituika ati ni macemania handu ringi ka function-ini. Yes, maria ageni hamwe na mugathe we no nginya gutamburukiria guoko na maundu macio ni agukugeithia ngikuhituka atigagirira mundu makara mutwe aga agethira taruo na gwito gatundu ri south ri. Yes, kuri ona tumaundu tuige kuri andu mangiririkanio maundu maugire mundu mamwigie mundu akunje mutingo we atiriri reke tukamenyane na mundu gwitwo ria maitha wa Kamau Mathare. That time is coming. It is. It is coming. It is. Very soon. Asante sana.